Ona gũtuĩka itanya inene rĩa thirikari nĩ gũteithĩrĩria biacara ciĩrũgamie kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri RIGATHI wa GACHAGUA, thirikari yugĩte ndĩgwĩtĩkĩra biacara cia wendia wa ndawa itakinyaniire IKIRO gũkũ bũrũri-inĩ kuona nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na nĩ mũgarũ na watho. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũrwo gwa kambuni ya ũthondeki wa ndawa ya Quest Pharmaceutical ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 1.5 gwakwo, GACHAGUA augĩte rũhonge rwa ũgitĩri rũgũkorwo mũhari-inĩ wa mbere ũnyitanĩri-inĩ na thirikari harĩ kũrũa mbara ya gũtigĩrĩra ndawa iria irendio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro. This step of Quest Care Limited investing in Kenya happens at a time the pharmaceutical industry is facing stiff competition from counterfeit drugs. Medical drugs are not meant to kill. Drugs are to improve the quality of life. That is why we are encouraging local production to improve availability and affordability of quality supplies. This is one of the ways of edging out bad people dealing with counterfeits. So we need to raise public awareness on how to check the genuineness of drugs via smartphones. By prioritizing local talent and resources, we contribute not only to economic growth but also to a reduction in the order turnaround time. GACHAGUA nĩ agathĩrĩirie gwakwo gwa kĩganda gĩkĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ makĩria ma andũ 500 makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa wagi wa mawĩra. 62% of this year's procurement of KEMSA has been dedicated specially to our local manufacturers. If well exploited, we could build a formidable pharmaceutical industry that will provide answers to malaria, cholera, and other diseases. This facility will, without a doubt, position Kenya as a hub for innovation in the pharmaceutical world. Ndũmĩrĩri-inĩ yake GACHAGUA nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ onjoria na igithia kuma mabũrũri ma nanja kũigithia bũrũri-inĩ wa Kenya amu thirikari nĩ ikinyũkĩtie makinya harĩ kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. As an administration, we have gone out of our way to make sure that we make licensing as easy as possible, to do away with the bureaucratic red tape, to enable people to start factories here, to start manufacturing plants without too much bureaucracy. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Muthũi.